Kaunti ya Kajiado ciĩko cia kũruithia airĩtu, kũhikithia tũirĩtu tũnini na tũirĩtu kuoha nda tũrĩ tũnini ting'eni matũ-inĩ ma Kenya, ũndũ ũrĩa watũmire President Kenyatta kũrutĩra arĩa maratabania ciĩko ici mũkana mũrũrũ. Wanapoendelea kufanya haya mambo na kukumbana na changamoto hizi, itakuwa vigumu kwa wanajamii kupata wasichana viongozi, wasichana ambao wameelimika. Ciĩko ici cigucĩrĩirie ikundi itiganĩte cia thirikari na citarĩ cia thirikari kwamba hema kaunti-inĩ ĩno gũthomithia aikari ũgwati wa ciĩko ici. Community dialogues through community radios, community forums can be effective in finding solutions to help the community understand that these young girls are human beings and they have rights that should be respected. Wanajamii wako na imani tofauti kutokana na vitu ambavyo vimefanyika katika utamaduni wetu. No na thengia wa gĩthomo kĩu gĩkundi kĩa Amref Power to Youth kiugĩte mĩri ya ciĩko ici ĩyenjeire kũriku kuona airĩtu matuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo magakĩra mĩhaka magĩthiĩ kũruithio. Wakati anapojifungua wale wakunga ambao wakuzalisha wanamwekea gharama ya juu kwa sababu eti wanamaanisha ya kwamba damu yake si safi. So that person anafeel kwamba he's very demoralized. He feel like he needs to go back to be circumcised. Unapata wale wazazi wanatenga yule msichana ambaye hataki kukaketwa, wenzake pia wanamtenga. Wengine hata wanafikia kiwango cha kuambiwa hawataolewa na wale wasichana wanavunjika moyo. Gĩtũmi kĩa nyota mũnene wa airĩtu kũruithio kũrerĩkana nĩ ũrĩa arĩa matarĩ aruithie makoretwo makĩamũkwo na magĩkwo ciĩko cia kũmaguoyohia, ũndũ ũrĩa ũramatindĩkĩrĩria gwethana na rwenji. Lakini kwa sababu ya ile mambo ya nyumbani, mila, group yao, peer group, inawafanya pia saa zingine wajifinyilie tu hata kama hapendi, lakini kwa sababu pia angetaka kufit kwa ile society anajikuta kwamba amekubali kufanyiwa FGM. Na kuona kaingĩ ciĩko ici itabanagio rĩrĩa cukuru ciahingwo, aciari na macibũ nĩ mahetwo gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra airĩtu othe nĩ marĩhingũraga cukuru matatabanĩirio ciĩko ici na watongoria makorio maingĩrĩre bara ĩno ya kũhukia ciĩko ici. Wazazi kama viongozi wa area hii na chief, ningeomba kuanzia sasa hivi uanze kuongea na kina mama, uanze kuongea na opinion leaders walioko hapa ya kwamba likizo inakuja na tunataka hawa wasichana wetu wale wote wataenda wakifunga shule hiyo tarehe 5. Tunataka wote warudi shule ikifunguliwa wakiwa salama. Mũcemanio wa kũhunjũria ũruithia wa airĩtu ũratabanagĩrio mwena wa Airĩtu Kajiado ya gatagatĩ kũrĩa ũrarehete hamwe arutwo, aciari, arutani na atongoria matiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.